Aya nĩ onjoria mĩarĩro arĩa merĩga gũthamirio thoko-inĩ njerũ ĩrĩa ĩrĩ thutha wa thitĩnji ya ngari cia mũingĩ, no matanya mao ma gũthũkũma makoretwo matarĩ na mwĩhoko o mũthenya nĩ wagi wa agũri. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi ũmũthĩ onjoria ya matuire itua rĩa kũrũgamia biacara ciao na gũkũnja indo merekeire kũrĩa mendagĩria hau kabere hakuhĩ na reri, na arĩa twaranĩirie nao magĩtũtarĩria ũrĩa mahatĩrĩrĩkĩte. Tũrĩtwo nĩ thĩna biũ hau ũranyona ũguo niĩ nginya pressure ona ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga kwanja nginya ciana nĩndaingatĩirwo cirahingire cukuru cirĩ ona mathirĩ tondũ kuma tũke gũkũ maruo marĩa tũcamanĩtie namo niĩ ona ndingĩhota gũtarĩria kwaria ma. Twaracirwo rũcinĩ tũkĩrwo atĩrĩ umai na ithuĩ nĩ ta mbũri tũkiuma thutha tũkĩoga kũndũ kũrĩkũ Shakahora mama kwĩ mũtumia ũraugire gũkũ tũmuoe irio ira eha atĩ ndarĩ kĩndũ arĩendia gũkũ manginya tũraigua tha tũramũnengera ciringi 200 tondũ kĩbanda gĩake kĩ harĩa. Onjoria ya moigĩte mũrigo wa ũritũ wa mũtũrĩre wa wĩra wao ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya, makiuga thirikari ya kaunti ndĩnarũmĩrĩra kĩhoto magĩkinyanĩria itua rĩrĩ, na rĩu marendekithia mũbango mwega gũthaganio matekũhinyĩrĩrio. Gũkũ thĩinĩ tũhingĩrĩtwo ũguo matoro-inĩ mbura yaura nĩ matoro matheri maihũrĩte gũkũ atĩ ona nguo ya white ĩngĩgwa thĩ mũndũ ndangĩcoka rĩngĩ kũmĩendia. Twĩna ruo rũnene mũno na tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gavana twamũthurire kweri acoke atwĩkanie matharaũ ta maya ma gũtũrehana gũkũ nduma-inĩ. Maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka timo mareka ongorwo nĩ njoi nĩ iranyuo gũkũ nacio matiũragio ithuĩ tũragio kĩna nĩ kwĩyethera tũrenda tũthiĩ tũgeke atĩa. Nĩ morĩtie maheo rũtha rwa kwenderia indo ciao kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona agũri nĩ mamakinyagĩra na njĩra hũthũ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ akorwo reri gũtirĩ ũndũ ĩrahũthĩka naguo rĩ tũrekwo ithuĩ tũcoke reri-inĩ okorwo nĩ gũgakorwo na changes rĩ changes cigoka na mũtaratara ti ta ũrĩa tuokire tũgĩthamio o gafura. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ gavana badilisha wĩiwe ihoya ritũ tũcoke reri tondũ ona gũtirĩ ũndũ wĩkagĩrwo hau reri kuma rĩrĩa watweririe. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩeranĩire kũgitĩra onjoria aya na mĩbango mĩkinyanĩru nĩ gũtabarĩrwo. Nĩ kwenda kũmera mahorere na kwa ihinda rĩrĩ nĩ njugĩte ndikwenda andũ acio maharazwo nĩ mũndũ nĩ arute wĩra harĩa arona nĩ arateithĩka, no mamenye atĩ nĩ tũrĩ na permanent solution ya kũmaiga handũ hega harĩa tũgũtigĩrĩra nĩ marona mbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.